I, Uhuru Kenyatta. Thutha wa kwihitithio kwa ihinda ria kambe-ini no tete bururi na muthenya wa ira kumana na kwihitithio kwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto. Riu maitho mothe mekwerekerio haria atongoria eri makiria riria megukorwo magithondeka thirikari njeru. Ndudu njeru ya minister, andiki a karu ministry-ini itiganite, iturwa cia mabũrũri na matiganite na imwe cia honge iria eri magukorwo makirongoreria kuumba thirikari njeru. Ingĩ cia iturwa iria iramererio matani atongoria aingĩ nĩ kĩrĩa kĩa mũnene wa aruti a wĩra thirikari. Makiria thutha wa Joseph Kinyua na ũrĩa ũgĩikarĩire kwa ihinda rĩrĩ kwĩrĩkana nĩ akũhurũka wĩra. No na mbere ya kĩbarũa gĩkĩ ithabu rĩonekete rĩkĩritũhio makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Thutha wa njatũkano kwĩyumĩria ĩgiĩ kana minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ agĩrĩire kuomorwo rĩngĩ ta minista kana aca. Thirikipia utongoria ũrĩa wĩkuo wĩ thutha wa mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ arĩ ta waziri wa devolution. Tire hende tũrĩ twaikara thĩ andũ a Mount Kenya tukiuga atĩ Ephraim Maina niwe ũrĩtwaragĩrĩria. Niĩ ngoretwo ngĩruta wĩra gũcokanĩrĩria andũ a Mount Kenya region na andũ a gwitũ mũno Nyĩrĩ, no ũcio nĩguo wĩra wakwa. Nĩguo kũririkanwo atĩ hĩndĩ ya kambe-ini ithurano cia wamũrani kaunti-inĩ ya Laikipia, President nĩ oririe Kĩũnjũrĩ kwaga kũrũgama gĩturwa gĩothe gĩa kaunti na gũthiĩ na mbere gũtungatĩra thirikari nene. Kwa ihinda rĩrĩ President na munini wake nĩ mambĩtie gũtuga arĩa mamanyitire mbaru gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Kuona ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Naikuru Kĩnũthia Mbũgua nĩ gũkoretwo agĩtabarĩra mĩhang'o ya oro mũthenya ya President thingira-inĩ wa iregi. Hĩndĩ ya kambe-ini cia gĩthurano gĩa gũcokerwo President na munini wake marĩ kaunti-inĩ ya Meru, nĩ moririe gavana wa tene wa kaunti ĩyo Peter Munya kweheria cira ũrĩa andĩkithĩtie igoti-inĩ akĩregana na ũhotani wa Kĩraitũ Mũrungi. Munya agĩkinyaniria ihoya rĩu kiumia-inĩ kĩhĩtũku arĩ na kĩĩrĩgĩrĩro gĩa kũheo wĩra thirikari-inĩ nene. Mimi nimekubali hiyo hombi ya president ya kuenda kufanya naye kazi huko, nikihudumia Kenya kule Nairobi, pia nahudumia Meru. Kwa sababu Meru is part of Kenya, isn't it? Yeah. Ile kazi nitapewa huko, najua itaweza pia kuleta maendeleo pande ya Meru. Agĩmerĩgĩrĩire gũtugwo na mawĩra thutha wao kũnyitĩrĩra thirikari ya Jubilee gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Nĩ ũrĩa warĩ gavana kaunti-inĩ ya Bomet Isaac Ruto na ũrĩa wahotirwo nĩ Joyce Laboso kĩhĩtahĩtanĩro-inĩ kĩa ũgavana wa kaunti ĩyo. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Budalangi Ababu na Mwamba, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Kilifi North Gideon Mung'aru ũndũ ũmwe na seneta wa tene wa kaunti ya Mombasa Hassan Omar nĩ angĩ a atongoria arĩa matanyĩte gũtugwo harĩ wamũrani wa iturwa ngũrani thirikari-inĩ. Arĩ itiina rĩa kĩrĩ wathani na mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta nĩ atanyitwo kũrongoreria mĩtaratara ya kũrehe a Kenya hamwe na bururi wothe hamwe makĩria mbere yake kwĩyeheria wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 2022. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.